Rĩu ndũgame haha. Aca Oh, ũgũikara o njikare hau. thĩ. Yes. Okay. Muga twarĩrĩrie kĩ? Ndĩrenda warĩrĩrie ũhiki wa mũkami. Sorry? Ĩĩ mũkami mũkami. Oh, I talk about the wedding. Ah, yes. Very nice. Nĩ mũgũthiĩ gwĩka Ah, editing. editing. Sawa sawa. Action. Ah, nyambĩrĩrie na kuga ah, ngari itarĩ namba nĩ ya mũici ũtarĩ nga ndereba thigari ah, mũthi okay bata nĩ namba njĩtagwo ithe wa Nderitũ kana ithe wa Nderitũ man tondũ kamwana gakwa nĩ gakuhĩ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũhiki wa mũirĩtu ũgwĩtwo Mũkami. Mũkami is my niece, is my nephew, my niece. Niece, niece. My niece. Ah, ah, akoretwo agĩkũrĩra gũkũ gwakwa na rĩu nginya harĩa akinyĩte tũgacokia ngatho. No no nyende kuga maũndũ merĩ matatũ. Ah, Mũkami has tried her best tondũ ndingĩrĩ ndekĩra thuti ya mũthemba ũyũ. Ĩ, Nderire ngatia nĩ niĩ ndĩrarũgama ndĩ ta baba wa Mũkami akiuga nĩ akũngũrĩra thuti kũrĩa kwa McQ Collections kũrĩa Ruiru. Ũkĩrũga hau reri-inĩ on your left nĩ ũkuona McQ Collections, nĩkuo rĩu ndĩragĩrire thuti ĩno. Yes. Ah, njuge thuti ici matiendagia goro, ĩ matiendagia goro na nĩkĩo ũrakĩona cimatũkĩte ũũ. Wa kerĩ njuge Mũkami arendaga kũhikio nĩ kamwana gagwĩtwo Tony Young. Ĩ, gagĩũka haha gakiuga ĩ nĩ ndĩ mũini, ngĩkoria kainaga nyĩmbo irĩkũ, gakĩnjĩra ĩ kaba kĩmama. I told him stupid, you are stupid, you cannot insult my niece, you cannot, you cannot. Mũkami ngĩmwĩra etha mũndũ ũngĩ. Rĩu Mũkami nĩ athire ũguo arateithĩka, arona mũndũ ũgwĩtwo Kogi Investor. Kogi Investor nĩ gũkorwo akĩhikia mũirĩtu ũyũ, na nĩ ngũmahoera wega mathiĩ na mbere o ũguo maikarĩte na thayũ, na nĩgetha maciare ciana na manjia manjiare. Ya, hena ũndũ ũngĩ ingĩongerera? Aca ũhoro ũcio nĩ mũiganu. Ah, na arĩa tũ Ĩĩ, ndũgathiĩ no, na mbere. Let me continue with this. Na arĩa matarĩ na ngari moke na haha nje nĩ ngũmonia. Yeah.